Bamiri ya Kimothomunyi mwena wa Kirinyaga itigitwo itari na wikaro thutha wa nyumba yao kuhia mathaini ma hwaini muthenya wa ira na gucina indo ciothe indi gutire mundu ogurarire mutino-ini uyu. Ni undu utigitie andu aitura riri na kimako undu umwe na bamiri ino kuona ati mutino-ini wa keri kwafaniria bamiri ino thutha wa nyumba ya mama wa muthuri mwene mucio uyu kuhia na njira ya kiriga ciumia igiri hituku. Urari munene muno no katuroririe ka ku nyumba na gukona mwana turero guti mwana twageria gwikia tiri turakorora ni korane beba rutira ka turerora mwaki na tigasora tutumagira guti kindu na sora itirakinyitie reti ya gukorana ioni. Indo cia bata muno makiria ni ciranangirwo ni nene cia mwaki nyumba-ini ino ari hamwe na maratathi ma bata gatagati-ini ka indo cia mahuthiro ma kimuturire undu uria umatungitie hathara nene magicurania mekwambiriria ku thara nene muno tondu ni ndiambirirwo ni kila kitu ndiratigarire uguru urona mbada ona family yakwa mundu nguo no yo imwire utikindu kingi thutha na mbere. Muingi wa itura riri ni weyumiritie niguo kunyitirira bamiri ino riu makihoya uteithio kuma kuri andu a wendi mwega niguo macokererie uturo wao. Tumana mucemo na twagata community ya guku ni tukumunyitirira na turahoya andu mothe ma guku itura ritu moke tumunyitirire twonekana no agie nyumba ingi na nginya atongira itu kana no moke matethererie no tucokie ngatho muno tondu nituregirwe nae muno nyombe hite no turacokia ngatho ni ati guti mundu mubute ni mwaki gutire mundu wikitio ngono agikuruhanio na mwaki uyu ona gutuika maabitha a borithi ni mambikite uthuthuria na kumenya kihumo kia mwaki uyu. Handu-ini ha Kameme TV ritorekwa ni Wambui wa Maina.